Gukoretwo na njukaniriro gatagati ka amemba sacco ya Metropolitan iria aige aene shares ni arutani kuma kaunti ya Kiambu makienda atongoria aria mari kuo kumacokeria shares ciao niguo matige gukorwo mari amemba. Nimahetwo marua ma 7.7 billion. No kuringana na uria tukoretwo twikuo tukiruta wira tukona ona no cikorwo ciorite mbeca makiria na nituroria thirikari through sasra tuote gwika forensic audit nigetha tumenye wega ni mbeca cigana ciorire. No ona tugikaga uthuthuria nituroria members aria mekuo mathie na mbere na gusupport sacco na aria moimite macoke nigetha twi hamwe tucoke tuhote gucokia sacco. Kuringana na muikariri giti wa bodi ya sacco ino Esther Kamau, bodi iria iriho ndingihota gucokia shares cia amemba aya kuona thebuini ciao itire na muigana wa mbeca iria marabatara gucokia, makiuga amwe a atongoria aria mariho kabere ni mahuthirire kigina kia amemba na njira itagiriire na gutiga makumbi matari kindu. Maroiga uguo no ithwe asset ni tui asset ya mugunda na mugunda ucio ti wa value iria yandikitwo ni ya value nini, koguo ona ungiendio ndungihota gucokia mbeca icio. Koguo no turie members aria mekuhota no magure mugunda ucio mbeca icio citeithiririe sacco uheana services na no turie ona thirikari tuteithiririe. Atiriri andu aya ri ni marihaga mbeca ici nako ni marihite ni cigana ni wanyita na cieha na ni manyititwo ari tondu amwe turaigua nginya ni maimite magathi mabũrũri ma nanja. State ya sacco toria president aimaga gatwira state of the nation eha. What is the state of Metro as it now? Amemba marendekithia imwe cia indo cia sacco ciendio, no na atongoria makauga thogora uria wandikitwo mabuku-ini wa utonga wao nduratwarana na thogora uria indo ici cingiendio niguo marihe mathiri. Na sacco ino ri turenda kumenya atiriri, turenda mokekiria tondu gutire mundu ari akama clear matwira atiriri is the sacco standing to tutira tugira twathomerwo AGM property ni radio next time mugioka maundu makoro macenjetie guti undu uracenjia twathie gutire dividend mwaka ungi ugathira miaka 5 tatona dividend. Riu ene shares na arugamiriria sacco ino marenda ruhonge rwa uramati wa sacco sasra kunyitanira na guteithania na kuhonokia sacco ino guthuthuria uitangi wa mbeca iria ne shares cia amemba na guteithia gucokia makumbi-ini ma sacco niguo ihote gutwarithia mihango yao na mbere. Wenda kindu gitagwo forensic audit ekwo Metropolitan Sacco nigetha maundu maria mothe makoretwo thiini wa sacco maria marutirwo thiini wa report na maria matarutirwo thiini wa audit report maume nigetha members mahote kuweka an informed decision. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kim.